Nĩ ngoretwo obici-inĩ term igĩrĩ, term ya mbere ndarĩ youth rep, ĩno ĩngĩ ndĩrarĩkia nayo ndĩragĩtuĩka chairman, na ĩno ĩngĩ tũragĩthiĩ nĩ ndĩrarũanĩra gĩtĩ kĩa NEC member. Thĩinĩ wa mũbira kuma rĩrĩa ndathurirwo, ndaingĩrire ndĩ mũyuthi kana representative wa yuthi, na aim ĩrĩa ndarĩ nayo thĩinĩ wa mũbira na ĩrĩa ndĩnayo thaa ici nĩ kũ improve football ya Central. Thurwo ĩ, thĩinĩ wa Central yothe as Central at large ena team less than five team and not less, less than five teams ciathakaga in the national level, that is Division 2, Division 1, NSL na Premier League. Ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ ĩ, gũtirĩ county ya Central ĩtarĩ na team ĩ Division 2. Ũngĩthiĩ Division 1, we have teams playing for Division 1. Twĩna team ciĩ NSL, Murang'a Seal. Ĩyo nĩ team ĩrambanĩrĩirie na ithuĩ, ithuĩ twĩ obici na ĩrathaka ĩrakinya nginya hau. So ũngĩrora team iria twĩ nacio, na twĩna Fortune Sacco, twĩna team ta cia ona cia airĩtu, twĩna Thika Queens, one of the best team in Central Kenya. Thaa ici me namba 4 thĩinĩ wa rigi ya airĩtu. Twĩna Gaspo ya kuma Gatũndũ South, Gaspo ĩ namba 2, marateng'erania na Vihiga Queens kuoya rigi. Twĩna team ĩtagwo Soka Sisters ya Gĩkũyũ. We have all what we need. Kĩrĩa tũraraka no team ya Premier League ya men. But ũngĩrora facilities thĩinĩ wa Central ĩ, wambĩrĩrie Kiambu, ũthiĩ Murang'a, ũthiĩ Kĩrĩnyaga, ume Kĩrĩnyaga ũthiĩ Nyĩrĩ, ũthiĩ Nyandarũa, ona Laikipia tũmĩtaraga o Central, gũtirĩ kĩharo kĩngĩ host Kenya Premier League. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wa mbere twĩ naguo. Ũngĩrora Thika yatũrĩte ĩhostĩte Premier League, nĩ yabanirwo. Kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kĩa Nyĩrĩ nĩ one of the stadium iria cieranĩirwo irathondekwo, ona tũtimenyaga kana nĩ contractor wagĩthire kana nĩ kĩharo gĩathire, tũtirĩ ũndũ tũmenyanagia ũhoro wakĩo, kĩ hau for the last 3 years. So problem ĩrĩa nene twĩnayo Central thaa ici nĩ facility. Namo maya ũrona ma mbeca thĩinĩ wa irabu ĩ, nĩ maũndũ maritũ mũno, na football is money, na a community team survives because it has a maybe a corporate group ĩrama sponsor. What we are doing right now, mathĩna mau tũrathiĩ tũkĩmasolve kahora. Okorwo nĩ wagi wa mbia, tũkamenya ũrĩa tũngĩ empower team citũ, no nĩ tũgaikara thĩ nao, tũkaranĩria, tũkona thĩna wĩha, ũrĩa team ĩngĩtuĩka self reliant, atĩ ona corporate ĩngĩehera no mũhote gũkorwo mũkĩhota kwĩ maintain inyuĩ wenyewe kwa wenyewe. So those are the things tũrageria gwĩka. Ũndũ ũrĩa ingĩkenerera mũno nĩ atĩrĩrĩ, branch yakwa Aberdares is the best branch, na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gĩkombe kĩa the best branch for the last 4 years. Koguo ĩyo nĩ achievement ĩmwe nene.